Mbunge ya Senate nĩ ĩrĩkĩtie kũhagũra ngavana wa Meru Kawĩra Mwangaza thutha wa kuonekana na mahĩtia ma kũhũthĩra wabici ũũru, o ũndũ ũmwe na kwaga gũbuata gatiba ya bũrũri rĩrĩa arakorwo agĩthamaka kaũntĩ-inĩ ya Meru, o ũndũ ũmwe na gũtongoria maũndũ matiganĩte kaũntĩ-inĩ ya Meru. Agĩtetera mũthenya wa ira, ngavana Kawĩra Mwangaza arerire mbunge ya Senate atĩ mũndũ wa mbere ũrĩa ũkoretwo agĩtwarithia maũndũ na mbere ma ũteti thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru ti ũngĩ nĩ Kathure Mũrũngĩ, ũrĩa nĩwe deputy speaker thĩinĩ wa mbunge ya Senate, o ũndũ ũmwe nowe speaker kana o ũndũ ũmwe nowe senator wa kaũntĩ ya Meru, akiuga nĩwe ũkoretwo agĩtongoria ũteti ũtarĩ na kĩene wa kũhũrithania ma MCA o ũndũ ũmwe na ngavana wa kaũntĩ ĩno arĩ nĩwe Kawĩra Mwangaza, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaũntĩ ya Meru, na oho nowe gĩtũmi kĩnene kĩa ye gũkorwo arũgamĩte o rĩngĩ thĩinĩ wa Senate akĩhagũrwo rita rĩa gatatũ. Ririkana kuma Kawĩra Mwangaza aingĩrire gĩturwa-inĩ gĩake kĩa ũngavana wa kaũntĩ ya Meru mwaka-inĩ wa 2022 thutha wake kũhota gĩthurano na rũri rwa independent, kuona ndarĩ na kĩama o gĩothe arũgamĩte nakĩo. Kawĩra Mwangaza ahagũrĩtwo maita matatũ mwaka wa 2023, ahagũrĩtwo maita merĩ na mwaka wa 2024, no mũhagũre rita rĩngĩ, na rĩrĩ ndanakĩrica mbunge-inĩ ya Senate. Mau merĩ nĩ akoretwo akĩrica, na rĩrĩ rĩa gatatũ ndanakorwo akĩrica, kuona ona mbunge ya Senate nĩ yakorirwo ĩgĩtua atĩ ĩgũkorwo ĩkĩmũthikĩrĩria marĩ othe thĩinĩ wa gĩikaro kana ĩrĩa gĩtagwo preliminary, na magĩkĩrĩka ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kamĩtĩ ya gũkorwo ĩkĩmũthuthuria, na maya mothe gavana rĩu mũhagũre rĩu hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ arĩkĩtie kũinũkio, na kũringana na gatiba rĩu ona ũrĩa ũgũgĩkorwo akĩoerera ũtungata wa kaũntĩ ĩno nĩ deputy governor wa kaũntĩ ya Meru. No kĩũria kĩnene kĩgiĩ wathanĩre wa gatiba, hihi ikinya rĩrĩ nĩ rĩagĩrĩire gũkorwo atĩ deputy governor nĩwe ũrĩoyagĩrĩra ũhoro, kana hihi mabatiĩ kũinũka marĩ othe? Gĩkĩ no kĩũria athathaũri a watho mabatiĩ gũkorwo makĩiyũria. Na ngavana Kawĩra Mwangaza araingĩra itari-inĩ rĩa mũndũ ta Mike Mbuvi Sonko, o ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo Bernard Waititu wa kaũntĩ ya Kiambu, arĩa onao nĩ magavana manakorwo makĩhagũrwo. Na kũringana na gatiba wanahagũrwo nĩ mbunge ya Senate, gũtirĩ gĩturwa kĩngĩ kĩa wobici ya gũtungatĩra mũingĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩoerera. Rĩu ngavana Kawĩra Mwangaza nĩ aingĩrĩte itari-inĩ rĩu, ũndũ ũrĩa hihi tũgũgĩkorwo tũkĩmũrĩka na njĩra nene, nĩgetha ona tũkĩona hihi ũmũthĩ andũ a kaũntĩ ya Meru magũkorwo na ũrĩkũ wa kuga, ma MCA magũkorwo na marĩkũ ma kuga, na maya mothe no tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia, nĩgetha ũgĩikare ũkĩmenyaga maũndũ ũrĩa marakorwo magĩthiĩ na mbere. Tigĩrĩra nĩ wakorwo ũgĩ subscribe, nĩgetha maya mothe marĩa marakorwo makĩyũrũria gũkũ magũkorwo magĩtuo, onamo no tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia.